Murata wa Ngai. O gatano ka mbere ka o mweri wi munene Ngai wi mutheru Ngai ni utukirireirie mawihio na mawagano ni ungiri guturaga ni ungiri gututua tume kanua-ini gaku ni ungiri gutwerekera na marakara maku. Thengio ni tondu wa tha ciaku, thengio ni tondu wa kirĩrĩria waku. Ithuothe tutongoretio ni Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel wa Kuria tuciamanagia kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini thiini wa igongona ria mahoya ma o mweri nemo monthly prayers. Muthenya wa umuthi mathina makwa mothe Saitani aigue na daimono ciake ati muthenya wa umuthi nguma goko ndi murathime na ndietigithiria kuga ndi muohore na ndi murathime ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ tutongoretio ni Roho Mutheru tukarika thiini wa mathaithana tukahoya twitikitie na mana Roho. Ngai mwene hinya wothe oya mĩĩrĩ ĩno mĩtherie rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩkumuthe rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩeherie waganu, weherie thahu, weherie maroho moru, tũiguĩre tha. Ndagũtĩĩa mũno we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku mekorakora matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku nĩgetha tũthomagie ũhoro wa ũmũthĩ tukaigua jaji wa ma wateteire Paul na Sila gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera matiarĩ na lawyer gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao metereirie ũrĩa kũngĩtuo ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki kĩgongona kĩa matu-inĩ Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria Ngai witũ ũgĩtua cira. Ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Tukagoca na makiria tukeruta kiugo kia Ngai mutura moyo tugitongorio ni Archbishop John Githiri na njira ya maandiko matheru ma Ngai. Ngai arogucenjeria muiguire wa maundu, Ngai arotuma matu maku maigue maundu mega, ona maiguite maundu me magigi Ngai arotwika wa kumagarura. Ndungata cia Ngai Paulo na Sila maingĩrire korokoro makeina rwĩmbo tondu marĩ na thayũ, minyororo ĩkĩgathũka, macegera magĩtuĩka makĩohorwo nĩ thayũ, onawe minyororo ĩrotuĩkanga. Na nikio turakuria na gitio kinene ugetikira kunyitanira na ithuĩ tariki 5 mweri wa 4 thiini wa mahoya ma monthly prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ithuĩ tutikuhoithio mihianano ni Jezebeli, ithuĩ tutikuinamĩrĩra uthamaki wa nduma, na inyuĩ mũtikuhingithio rathi ũrĩa ũrahinga. Oroho nitugakorwo na gikeno tukigenerwo ni Bishop Patrick Mugai Marai na ũrĩa niwe baba wa kiroho wa Archbishop na Bishop Rachel wa Kuria. Theophilus Church Njatha-ini Egomongo Marurui along Northern Bypass. Nitucemanie kuo. Theophilus TV ni kigongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. Jehovah, the heart
nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana burui bara nduira mbareno negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo na uge waku thuingi goka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera negeretie Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndehokera negeretie negeretie
Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Lekei tuhoe. Ndagũtĩĩa muno nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ndungata ciaku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Watwĩhokera mũthenya ũyũ no ũndũ wa gũtwenda. Ona tutagũkenagia ona tutekaga ũrĩa kwagĩrĩire. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona tutarĩ athingu na theru. Ona tutahingĩtie ciĩranĩro ciaku. Watũiguĩrĩra tha tu o ũguo tũtariĩ. Wanjiguĩrĩra tha tu o ũguo ndariĩ. Niĩ na wathe wakwa na wonje wakwa, athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na wathe wao na wonje wao, watũnyitithania nĩ tondũ wa tha ciaku. Twĩ moko-inĩ maku tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩgetha tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mahoya ma rũcinĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twambanĩrĩrie hamwe nawe. Reke tũgũtungate kiumia gĩkĩ, ĩtĩkĩra tu gũtũtongoria. Tũtigithũkanie na ũgwati ũrĩa ũrĩ mbere. Tũtigithũkanie na mĩtino yothe ya barabara. Tũtigithũkanie na ikuũ cia kuma kusimu. Na tondũ wĩtagwo Ngai, wĩgocithie na wĩonanie. Ndatheria meciria makwa na ngoro yakwa na mwĩrĩ wakwa na thakame ya Gatũrũme. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Gatũrũme. Ndatheria na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ya Gatũrũme. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkira mũtharaba igũrũ. Tũnyitithanie na wendo wa magegania, na ũrekererie ũũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩa umaga kiugo-inĩ gĩaku. Ũtũhe ũtaũku na ũmenyo nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũratũũra. Na ũtũhe ũtaũku na ũmenyo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Tũkĩambĩrĩria wiki ĩno Mwathani, twahoya kũhithwo nĩwe. Tũkĩambĩrĩria wiki ĩno Mwathani, twahoya gũtongorio nĩwe. Tũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ Mwathani, twĩ moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa tũbataire na nĩ kũrĩ maũndũ marĩa twĩrĩgĩirie kwamũkĩra. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Twarana hamwe na ithuĩ no tũhe hinya waku Ngai. Ĩkĩra ngoro citũ wendo mũingĩ wa gũkũmathia na gũkwĩhoka mũno. Twarana na niĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũngitĩre na ũhotanĩre na ũndigithũkanie na ũru wothe, na ũndigithũkanie na mbara ciothe cia mũhuro wa riũa. Hitha handũ itegũkinyĩrĩka nĩ Shaitani na andũ ake, handũ itegũkinyĩrĩka nĩ ndamathia, handũ itegũkinyĩrĩka nĩ mũcukani. Wĩra ũyũ nĩwe ũrutaga ti niĩ, no nĩ ndahoya ũũgĩ na ũmenyo. Ngai nĩwe ndehokera wĩra ũyũ, we ũhete wĩra na ũkaũnjĩhokera, na niĩ nĩwe ndehokera wĩra ũyũ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩwe ndehokera wĩra ũyũ Mwathani, nĩwe ndehokera ũtungata ũyũ. Ingĩwĩhokera andũ nĩ magarũrũkaga, ingĩwĩhokera andũ nĩ macenjagia, ingĩwĩhokera andũ nĩ mawĩhithagĩra, no nĩwe ndehokera wĩra ũyũ Ngai.
niwe ndehokera ũtungata ũyũ, niwe ndehokera wĩra ũyũ, Ngai wakwa Mwathani wakwa, ona andũ aya niwe ndehokera. Ũmarĩithie arĩwe, ũmatungate arĩwe, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ kũrĩ andũ mameriragĩria nĩgetha mamahenie, nĩgetha mamahĩngĩce, nĩgetha mamatunyie ũtonga wao, no niwe ndehokera andũ aya ũtabarane nao. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, na nĩ thengiũ nĩ tondũ ndũngirĩire, ndwĩtĩkĩrĩte kũngirĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũguũrio waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa iroto na cioneki, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũgambo waku, tondũ ndũcenjetie na ndũgarũrũkĩte. Wĩ Ngai hamwe naniĩ, wĩ Ngai hamwe na athuri aya, na atumia na anake na airĩtu na ciana. Wĩ Ngai hamwe na kĩgongona gĩkĩ, twarana hamwe na ithuĩ Mũrungu mwene thayũ. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, tondũ ithuĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa tũtingĩtoria na tũtingĩhota ũtatũhotithĩtie. Ndingĩhota na ndingĩtoria ũtandeithĩtie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ a ithe witũ, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe ihinda rĩrĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ũkĩhana atĩa wikendi yaku ĩrahanaga atĩa? Twĩriganĩte nawe o mũthenya wa Friday, no Ngai niĩ hakwa nĩ amenyereire, Jesũ akandeithia na akandũĩrĩra, na ngakena nĩ tondũ wa gũtua matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai, na ngehoka mwene thayũ ona mwene hinya. We ũhana atĩa o harĩa ũrĩ, o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, itũũra rĩrĩa ũrĩ, na harĩa ũrĩ wĩra-inĩ, Ngai akũririkane. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Niĩ nĩ ngenetio nĩ Ngai mũno tondũ wa ũtugi wake, na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa tha ciake. Na wikendi ĩyo andũ a Ngai nĩ mũngenetie mũno, kana ndaingĩhinda mũno metha-inĩ, nĩ tondũ andũ nĩ makoretwo manyitanĩte ngurubu nyingĩ, mabũrũri matiganĩte, magakorwo makĩhoya hamwe. Na he mũtumia ũmwe ũrandutĩire wĩra aranjĩra gwake kũratũnganagwo rĩrĩa kũranyuo njohi marĩ bũrũri-inĩ wa Amerika, no rĩu we na mũthuriwe nĩ maratũngana na arata acio o acio maranyua nao, maramera ĩhĩ ithuĩ ũhoro wa kũrĩanĩra kũnyuanĩra njohi tũtikwenda, mũrĩũkaga tũgathoma kiugo kĩa Ngai. Na ũndũ ũcio ũrakenia ngoro yakwa mũno, ndĩ na andũ ta erĩ ũguo atatũ mandutĩire wĩra ũcio, na makanjĩra twĩ ngurubu ya andũ 7, na no kiugo tũrashare kĩa Ngai. No harĩ mũtumia ũmwe ũrandutĩire wĩra ira mũthenya wa arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Canada, njĩra ona kwĩ mũthenya mararirie kiugo kĩa Ngai nginya mathaa marakĩra. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ũgekĩra ngoro yakwa hinya, na ngakena nĩ kũmenya nĩ tũranyita na nĩ tũraigua ũrĩa tũrerana na ũrĩa tũrerwo, na tũgakĩgoca Ngai mũno. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda twarie ũhoro wa Jeremia, harĩa tũkinyĩte Jeremia 29, na ngwenda twĩcirie ũhoro wa mĩaka 70. Mĩaka 70. Bwana asifiwe sana. Na Kenya itũ nĩ ya celebrate hĩndĩ ya uhuru mĩaka 50.
Kenya at 50. Bwana asifiwe sana. Na miaka 50 ni kuga Jubilee. Na Jubilee ogeikarire ihinda rĩa miaka kwa Muisiraeli ukinyie miaka iyo ya Jubilee ni kuohorwo wohoragwo wi ngombo na ni kurekererio warekagiririo. Na ndiui kana ndiikite mathabu no ni gwiciragia na ni kurora ngororaga thiini wa kuma riria wiyathi waruirwo bururi wa Kenya kana riria andu maheirwo wiyathi ngugeragia kurora twina miaka igana. Bwana asifiwe sana. Nigetha menye celebration hiyo ingine yari na ya miaka 50 ni celebrated na ndiraririkana kana Uhuru to celebrate 50 tamu-ini yake ya mbere kana tamu-ini yake ya keri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ makona history njega ya bũrũri na no nyende twĩke mathabu nigetha tumenye harĩa tũrĩ. Na twamenya harĩa tũrĩ Ngai witũ no egũtũteithia. Ndĩ-thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 29 na ngwendaga tũcoke na thutha hanini Bible study-inĩ itũ harĩa kamũra-inĩ ga 9 na kamũra-inĩ ga 10. Tũcoke nĩ ngwĩriragĩria mũno tũthiĩ reference-inĩ ya ibuku rĩa Danieli twathoma raini icio cierĩ. Terekei tuthome. Nĩũndũ nĩ ũhoro wa maheni mamũrathagĩra o makĩgwetaga rĩtwa rĩakwa. Ti niĩ ndĩmareketie, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ngai no araria na kanua ka Jeremia uhoro wa nabii Amathara. Bwana asifiwe sana. Elizabeth Kiaria twira Julai nya Jamhuri USA. Ngai witũ nĩ mwega. Haya, tareke tuthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10. Nĩũndũ Jehova ekuga atĩrĩ, mĩaka 70 ĩrĩa ĩtuĩrĩirwo Babuloni yahinga-rĩ, nĩ ngoka kũmũrora. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngoka kũmũrora nĩguo ndĩmũhingĩrie ũhoro wakwa mwega ũrĩa ũmũkoniĩ na ũndũ wa gũtũma mũcoke kũndũ gũkũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha tũheo wĩyathi-rĩ, nĩkĩ gwekĩtwo bũrũri wa Kenya? Nĩ kũnyitwo yanyitĩtwo mĩgwate. Nĩ kũnyitwo yanyitĩtwo mĩgwate nĩ athũngũ. Tũgĩthoma thĩinĩ wa history tweragwo the scrabbles of Africa, gũtharanwo kwa Africa, gũtharanwo gwa gĩtarũ kĩa Africa. Ũkaigua okorwo nĩ Kenya ya colonizĩtwo nĩ andũ fulani, Tanzania taguo, Uganda taguo, okorwo nĩ ta bara ya South Africa no aingĩ aitũ ĩrathirire tũrĩ agima tũkĩonagĩra ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Mandela, maũndũ ta macio. Bwana asifiwe sana. Na andũ acio nĩ mahotire kwĩgwatĩra mabũrũri na ona ũmũthĩ no gũkoragwo na kũndũ gwĩtagwo settlers iria ciatahĩtwo nĩ athũngũ, makarĩma macani, makarĩma mahũa, makarĩma kahũa, makarĩma mbembe, ukaigua kũrĩa nĩ kwa mũthũngũ fulani. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ nĩ tũkoretwo tũrĩ ngombo njohore. Nĩ tuohorirwo no twĩ ngombo njohore.
na nĩ twĩtĩkĩtie wĩyathi nĩ warũirwo na tũkĩheo wĩyathi no twĩ ngombo njohore. Tondũ reke tũcoke na thutha hanini, ona mũthũngũ ũyũ acoka bũrũri wao thutha wa mbara nene, thutha wa ruo rũingĩ, nĩ wonaga andũ mũthĩ magĩrũtha gĩthũri, niĩ ndĩ mau original, niĩ ndigĩtie hanini, tondũ mbara ĩyo yarũirwo nĩ andũ acio mau kwarĩ andũ njigua metagwo ngati ndiũ ciarĩ ndũ, maũndũ ta macio. No niĩ ndĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, ũrona ta tũtigĩtie mĩaka igana, mĩaka 70 ĩthire ithuĩ rĩu bũrũri wa Kenya. Nigetha bũrũri ũnine mĩaka 70 kuma independence rĩ, ũrona ta tũtigĩtie mĩaka igana hihi. Mĩgwate ĩrĩa twanyitĩtwo rĩ nĩ athũngũ rĩ, tugaga tũrĩ ohore, no kahũa grade ĩrĩa njega tũtinyuaga, gatwaragwo na kũu. Mbembe grade ĩrĩa njega tũtwaragwo na kũu. Ithuĩ matũneaga mbeca maratathi, mĩmera ĩrĩa mĩega makarĩa. Ũguo tuohorirwo no tũkĩohwo, tũmarutĩre wĩra, tũmatungatĩre, tũmakorobia tũrĩa twega, tũmacungwa tũrĩa twega, tũindo tũrĩa twega nĩ tũmatũmagĩra, na no biacara. Na andũ nĩ njũĩ nĩ makoragwo moĩ rũgano rũu mũno, niĩ ndirũĩ wega, no nĩ ngwendaga tũingĩre haha mĩaka 70 na nĩ tũ celebrate 50 jubilee. Rĩu nĩ ikinya rĩa mbere, step number 1. Gatagatĩ-inĩ ga thakame yaitĩkire, andũ moraganire, andũ magĩkuo, thakame ĩyo no irania, thakame ĩyo no iranĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Reke tũigue ũrĩa Danieli ekire na ũrĩa Danieli oigire, tondũ Danieli ataranĩirie wega ũhoro ũrĩa warathĩtwo nĩ Jeremia. Na tweherere mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Hanania wa Azuru, tondũ Hanania wa Azuru ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ ũmũthĩ ndaraheana ũhoro ũrĩa ũtariĩ. No igĩ bũrũri no mũnyite mĩgwate. Tũrathimĩirwo kũrindũrwo-inĩ, tondũ nĩ tũthaithaga Ngai, nĩ tũhoyaga Ngai na nĩ twĩtĩkĩtie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndetagĩrĩra kĩũria thĩinĩ wa maandĩko-inĩ maya, no ndionete mũndũ njũrĩtie, no na tondũ ndorete kuma hau, nĩ wega ndĩmwatũre mũtwe, na nĩ wega ndĩmũmenyithie, na nĩ wega twaranĩrie na tũranie. Tareke tũigue Danieli 9, na tondũ ũhoro ũcio wambĩrĩirie kamũra-inĩ kaigĩrĩ rĩ, akwa ndirahĩtia rĩ, tareke twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere rĩ, tũcoke na thutha hanini, tũthiĩ na mbere hanini, tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 9, ũnjĩre kana harĩ ũndũ ũgwĩciria ũringithanie maũndũ maya mothe na bũrũri witũ. No wone ta ũtarĩ muohe, tondũ nĩ ũthũkũmaga, no gaka nyũmba yaku, ciana igathoma, no ũraikara ta mkimbizi. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũhoro mũritũ, no ta ngĩguũrĩrio nĩ Roho wa Ngai ndũngĩmenya, na ndikwenda kanua, nĩ tũthikĩrĩrie ũrĩa maandĩko maroiga. Taingĩra thĩinĩ wa Danieli 9:10-42 nĩ twaheo nĩ Irene Kamau. Tareke twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere. Na rĩrĩ, mwaka wa mbere ũrĩa Dario mũrũ wa Asuerusu wa rũciaro rwa Amedia. Bwana asifiwe sana. Ũthikĩrĩrie nginya rũciaro, ũthikĩrĩrie nĩ mũriũ wao, mũthamaki Dario arĩ mũriũ wao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akorirwo athamakĩte, owe ũcio watuĩtwo mũthamaki wa Akalidei. Nĩguo atuĩtwo mũthamaki wa kĩ? Wa Akalidei.
mwaka wa mbere wa guthamaka kuu gwake ri niguo nie Danieli ndonire mabuku-ini uhoro uria Jehova amenyithirie Jeremia uria munabii uhoro waguo wa uria miaka eigana iria Jerusalemu rigaikara riri rianange na ni miaka 70 na ni miaka 70. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue kamuraini ga keri njokere ringi. O mwaka wa mbere wa guthamaka kuu gwake ri niguo nie Danieli ndonire mabuku-ini. Onire ki? Uguo ri Danieli ni athomaga, Danieli ni atwiragia kirira, Danieli ni athomagira watho wa kigongona. Agikora mabuku-ini uhoro waritio ni Jeremia, uhoro warathitwo ni Jeremia, na Danieli agikurana Jeremia ariu. Agikurana Jeremia no. Agikurana Jeremia mwito wake uria utari. O mwaka wa mbere wa guthamaka kuu gwake ri niguo nie Danieli ndonire mabuku-ini uhoro uria Jehova amenyithirie Jeremia. Uguo ni Jehova wamenyithirie Jeremia uhoro uria utari. No uhoro Danieli arutire ku mabuku-ini. Ithuĩ ibuku rĩrĩ rĩa Ngai nĩ tũrĩigĩte thĩ. Uguo ona bũrũri ũkĩritũha no kĩgĩa na thĩna, tũtiramenya tũtigĩtie kĩoho kĩa mĩaka igana, tũtiramenya tuohetwo mĩaka igana, tũtiramenya tuohoretwo mĩaka igana, tũtiramenya gũtara. Tondũ na twathoma kiugo kĩa Ngai tũtirikagĩra na tũgeterera roho wa Ngai athamake. Nigetha tũmenye atĩrĩrĩ no tũthiĩte kana nĩ tũrũgamĩte. Uririkane mabũrũri marĩa mothe mokire moko-inĩ ma Nebukadnezaru, Ngai nĩehĩtire na kanua gake akiuga nĩ ndĩũkaga kũmũrora, nĩ ndĩũkaga kũmũng'etia, nĩ ndĩmũrathimaga, nĩ mũrehikanagia. No andũ acio nohe na mũreke airĩtu anyu mahikage, na mũreke anake anyu mahikage, na nĩndĩrĩũkaga kũmũng'etia, nĩndĩrĩũkaga kũmũrora, na nĩndĩrĩmũririkanaga. Bwana asifiwe sana. No andũ acio nohe na nĩtũgũcokera raini ĩyo nĩ ũkũnjĩra nĩ Jeremia cigana, nigetha tũtwarane wega na twĩke mathabu nawe. Bwana asifiwe sana. Miaka 70. Nani tathikiriria uigue haria turi, haria tukinyite, na niki kirendekana thiini wa bũrũri-inĩ, niki kirendekana thiini wa nyũmba yaku, niki kirendekana thiini wa wĩra-inĩ kũrĩa ũtũraga. Na ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai rĩu tũrĩ history-inĩ, na ndakwĩra tũringithanie history, kiugo kĩa Ngai na history ya bũrũri, tũringithanie kiugo kĩa Ngai na haria tũrĩ thiini wa bũrũri-inĩ wa Kenya, na turore kuma tuoheo wĩyathi wa thakame, wa njũragano, wa mbara nene, wa andũ ũici wa mĩgũnda. Ũnjĩre kana maũndũ macio nĩ makenirie Ngai. Nĩ ndamuohora thiĩi, na nĩ mũgũikara mũgĩathĩkagĩra mũthamaki ũyũ gwĩtwo Nebukadnezaru, no mũrĩ mĩgwate. Na thĩinĩ wa kũu kũrĩa mũgwaka rĩ nĩ ngũkorwo kuo nyũmba-inĩ icio. Mĩgũnda-inĩ ĩrĩa mũkũrĩma niĩ ndĩ Jehova Ngai rĩ nĩ ngũkorwo kuo mĩgũnda-inĩ ĩyo. Harĩ ciana cianyu cianake na cia airĩtu rĩ nĩ ndĩkoragwo ho. Rekei airĩtu anyu mahike, rekei anake anyu mahikanie. Bwana asifiwe sana. No mũrĩ anyite mĩgwate nĩ Nebukadnezaru, mũrĩohe ni Nebukadnezaru. Bwana asifiwe sana. Twagĩciarana tuona ta twĩna wĩyathi, twakĩhikania tuona ta twĩna wĩyathi, twarĩma mĩgũnda tuona ta twĩna wĩyathi, twakama nyũmba tweciria tũrĩ ona wĩyathi,
no thĩinĩ wa ũthĩnjĩri na thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho no tũkorwo tũtarĩ na wĩyathi. Bwana asifiwe sana. Na ihinda rĩa kuohorwo nĩ Ngai arũgamie Danieli aguũrie kĩrĩra, aguũrie kĩrĩkanĩro, tũtige ũrathi wa maheni wa Hanania wa Azuru. Kwaya gũkorwo mĩaka itũ ti mĩthiru yokombo, kwaya gũkorwo mĩaka ti mĩthiru itũ ya kũherithĩka bũrũri wa Kenya. Gũtirĩ ũthamaki ũtarĩ wakorwo na ngucanio na mbara thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. No ahoi Ngai Hanania wa Azuru no prophecy, na prophecy icio ikarũmĩrĩrwo ikoimwo thutha. No mũtirera andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa mabũrũri no muohe, no mũnyite mĩgwate. Gũtirĩ kwagĩa na igongona rĩa rutirwo rĩa horohio rĩa kwĩra Ngai bũrũri ũyũ na twaheo wĩyathi twawoire moko-inĩ ma thakame tũrekere nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire. Bũrũri ũyũ na twaheo wĩyathi andũ nĩ maire mĩgũnda. Kwarĩ thimo ya Gĩkũyũ yeragwo kanyoni gakwa wĩhithahithe na wona ũndũ ũrĩ wakwa. Ũguo werwo kaiye wĩhithĩte, bũrũri ũkĩingĩrio ũici-inĩ, na ũici ũcio noguo ũratũnyarira nginya ũmũthĩ. Bũrũri ũkĩingĩrio ka mwene. Ũmũthĩ ukabira ũrĩa wĩkuo Kenya nĩ kũhandwo wahandirwo nĩ maithe maitũ. Rũthũũro rũrĩa rwĩkuo Kenya nĩ kũhandwo rwahandirwo nĩ maithe maitũ. Tondũ bũrũri wanyitwo mĩgwate na watinyũkithio moko-inĩ ma Mũngeretha, gũtirĩ igongona rĩagĩire, na andũ makariganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa wamarutire moko-inĩ ma mũthũngũ na ndirĩ Ũgĩkũyũ-inĩ. Na hĩndĩ ĩyo me mĩgumo-inĩ makĩhoya meraga Ngai, ũngĩgatũririkana na ũngĩgatũhotanĩra mbara ĩno, ũtũhe wĩyathi nĩ tũgagwakĩra manyũmba. Manyũmba maya nĩ andũ matuĩte ngurunga cia Tunyani. Manyũmba maya nĩ mwakire no matuĩte ngurunga cia Tunyani. Nyũmba ici nĩ twakire na ikĩrĩka na igĩthakario mũno, no tũkĩriganĩrwo tũrĩ ohore. Kĩĩranĩro nĩ kĩambirie kũhinga, no igongona rĩa gũtheria na kwamũra tũtiarutire. Gũtirĩ mũndũ wacokire mũgumo-inĩ. Na hĩndĩ ĩyo tweragwo atĩ kũngĩathirwo mĩgumo-inĩ mahoyaga mbura ĩkoira, na ndirenda tũcoke mĩgumo-inĩ. Ũnyite wega, niĩ ndĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũrĩ anyite mĩgwate, na kũrĩ magongona tũbatarĩte kũruta ta bũrũri, kũrĩ magongona tũbatiĩ nĩ kwarĩria ta bũrũri, na nĩ ũkũigua tũrĩ anĩme andũ megwĩtwo Hanania wa Azuru makĩambĩrĩria kũrutana o ũguo, magĩteng'erania na nda ciao, magĩteng'erania na ũtonga, tondũ mena opportunities cia gũkinyĩra thamaki. Bwana asifiwe sana. Gũtiagĩire na igongona rĩa kwĩra Ngai tũrekere nĩ tondũ na tuoya wĩyathi maya moko maitũ nĩmo maitĩte thakame. Nĩkĩo ciana cianyu na ariũ anyu ihandĩtwo mĩthingi-inĩ ya thakame, ũguo kũragana ti thĩna. Nĩkĩo ariũ anyu gũtunyana ti thĩna, tondũ mahandĩtwo mĩthingi-inĩ ya ũtunyani wa mĩgũnda na indo iria ingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo airĩtu anyu kũragana ti thĩna, tondũ acũcũ anyu nĩo mahiũhagĩria ngati na mau irio mamahithagĩra gĩthaka. Mũndũ ũgwĩtwo Danieli agĩthoma na akĩguũrĩrio, na akĩmenya Jeremia arĩ mũnabii wa Ngai, akĩmenya Jeremia arĩ mũndũ wa Ngai. Ariũ na ithe witũ, thĩna ũrĩa tũrarĩa nĩ wa kĩhumo. Ugagũrario nĩ thĩna wa kĩhumo gĩaku kũrĩa ũciarĩtwo, ĩnaguo bũrũri-inĩ ũrĩa tũkũrĩire na tũciarĩirwo. Gwĩ thĩna tũbuataga, gwĩ kĩrumi gĩtũbuataga kĩa bũrũri.
Bwana asifiwe sana. Tajirai ni uthamaki uriku utari wakorwo na ngucanio kuma hindi ya Muthee Jomo Kenyatta? Tajirai ni uthamaki uriku utari wahandwo ukoroku-ini wa mbeca no tunyani no henania? Muroria ukoroku uyu umite ku kaiwe wako ko tatwiritie kirira ta Danieli? Bwana asifiwe sana. Nikio maandiko moigaga ngakinyiria ciana mawaganu ma maithe ruciaro rwa mbere na rwa keri na rwa gatatu na rwa kana rwa gatano muohoro. Uguo kiririrai tutigitie hanini guki. Kiririai ari na reithe witu na mwambiririe kuguria mafuku ma kiririkano. Bwana asifiwe sana. Kiririai. Turiohe twigombo no ngira kirimu kingikwira we mukiu ugira Hanania wa Zulu angikwira we kirimu we na Hanania wa Zulu nio mahitithitie bururi, nio mohete bururi, nio manyitithitie bururi migwate. Tene muthanabii wa Ngai atumagwo kwi muthamaki, matumagwo nginya kuri ya Daudi, akamwira thiwire Ngai akamathiwire Daudi niekite undu worimu undu wokigu ati ni hari gitonga kimwe kiari na indo nyingi muno. Bwana asifiwe sana. Kiari no tonga munene na thiini wa bururi ni uciathanaga ni kwari na muthini wari na kahurio gake tu, mari yagira kiuga-ini kimwe na kahuri gake, manyuagira kiugo-ini kimwe na kahuri gake. Bwana asifiwe sana. Ngai itu ni mwihokeku no gitonga kiria gikiega kuiganira na indo cia kio nyingi. Daudi akigutha metha akiuga mundu ucio ni atwirwo kuragwo ni ahitia muno tondu wambe umenye mutwariro wa riboti ni ngoro ya Ngai. Uguo Ngai witu ni ari tha, Ngai witu ni ari hinya, Ngai witu ni ari hoti. Amen. Bwana asifiwe sana. Uguo Daudi aigua mundu urahatiriria mundu aigua ateguthira. Daudi aigua mundu woragana atunya na kahuri ayayayaya akaruta wira akoiga Jehova ni nie muthamaki njetereire uguo urugano ruru ruthire rwa muthinjiri Ngai. Ni muraigua andu a Ngai? Akiuria wekuru ni weri ungiekire atia mundu ucio kana ungiatwiririe atia mundu ucio? He hayaya akirwo we ni we wikite uguo, ni wewe. Tareke tuingire thiini wa Danieli 9. Tareke tucoke ringi kamuraini ka mbere na ga keri. Na riri mwaka wa mbere uria Dario muru wa Ahasuerusu wa ruciaro rwa Amedia akorirwo athamakite, owe ucio watuitwo muthamaki wa Akalidei. O mwaka wa mbere wa guthamaka gwake ri niguo nie Danieli ndonire mabuku-ini uhoro uria Jehova amenyithirie Jeremia uria munabii uhoro waguo wa uria miaka eigana iria Jerusalemu rigaikara riri rianange na ni miaka 70. Haya kabla-ini ga gatatu na nie ngicoka ngihugura haha ni ndikondere thikiririe muno umenye kana ni kwihugura kana ni guthi na mbere. Na nie ngicoka ngihugura na kuri Mwathani Ngai ngimuhoya ndihingite kuria irio na ngehumba tama wa ikonia na ngefuyuga muhu mutwe o ngimuthaithaga ngigikaira Jehova Ngai wakwa ngimumburagira mehia maitu ngiuga uu Mwathani we Ngai uria munene na mwitigire muno, o we uhingagia kirikaniro giaku na gutuga aria mutiyaine nao, o aria maiguaga mathani maku. Ni kwihia twihitie uthikiririe tukamaramara ona tukagana. Ugai ameni.
Ningĩ nĩtũkũremete na tũkarega kũigua ũtarani waku ona matuĩro maku. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Nĩtũkũremete ona tũkaga gwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩtũkũremete na tũkarega kũigua ũtarani waku ona matuĩro maku. Andũ matirenda matuĩro ma Ngai, na andũ matirenda kwĩrwo kĩhumo kĩa mehia. Andũ matirenda kwĩrwo kĩhumo kĩa mehia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ, tũciarĩirwo ũkombo-inĩ, tũgaciarĩra ũkombo-inĩ. Ũguo nĩ tha cia Ngai. Tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa Jeremia, na mũtikahumbĩre ibuku rĩa Danieli. Ngai witũ njũkĩria na rwĩmbo gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio na njĩra ndĩmũhe ũhoro itekũhithĩrĩra, tondũ ũhoro ndĩ naguo na ti niĩ ndĩwĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra-inĩ Jeremia cigana ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩgetha nyone kana tũkĩrĩ o hamwe kana nĩtũkomire. Ũhoro ndĩ naguo, na ũhoro ũyũ rĩ, ndĩraũhe andũ agima, andũ mekũigua, memenye na metaũkwo, andũ mekuona mamenye gĩtũmi kĩa mone, andũ mekũigua mamenye gĩtũmi kĩa maigue. Bwana asifiwe sana. Andũ mekwĩrwo ũhoro wa ũremi witũ, ũhoro wa waganu witũ, ũhoro wa kĩhumo kĩa mehia maitũ, na ndona kĩndũ kĩũru ta bũrũri wĩ mehia-inĩ ma gũita thakame. Ndĩrona kĩndũ kĩũru ta bũrũri wĩ kĩgongona-inĩ gĩa ũtunyani, twĩ iburi-inĩ rĩu. Ona we no ũraigua tũngĩia hanini ũgacoka ũgatiga ũkaririkana we wĩ mũhonoku, tondũ wĩ era-inĩ, wĩ iburi-inĩ rĩa kĩgongona kĩa ũici gĩtiathengirio, kĩgongona kĩa ũiti wa thakame gĩtiathengirio, kĩgongona kĩa ũhahami gĩtiathengirio, kĩgongona gĩa kũinainia bũrũri no nginya ũkorwo na mpinzani mũritũ gĩtiathengirio. Bwana asifiwe sana. Nĩ Jeremia 29:10. Ngai witũ amũrathime. Haya, teke tũthome kamũraini ga 10 nĩgetha ũnyite. Na ndĩrakwĩrire Jeremia tũkĩmĩrĩkia kũrĩ ũndũ gũkorwo ũĩ. Nĩtwanyitanĩra. Asa, wajira kĩ? Nĩ Jeremia 29, teke twambĩrĩrie kamũraini ga 6. Ga 5. Wĩyakĩrei nyũmba na mũcitũre, ningĩ mũrĩme mĩgũnda mũcoke mũrĩe maciaro mayo. Wĩhikĩriei aka mũciare anake na airĩtu, onao ariũ anyu mũmamathĩre aka, nao airĩtu anyu mũreke mahikio, nĩgetha mũciare ihii ona airĩtu onao, nĩguo mũkĩingĩhĩre kũu mũno na mũtikanyihanyihe. Ningĩ mũcarie ũhoro wa atĩ itũũra rĩu ndamũtwarithirie mwatahwo rĩgĩe na thayũ. Bwana asifiwe sana. Thayũ rĩ, thayũ nĩ tũhoete, nĩ tũthingatĩte thayũ, no no ũikaraga ũkĩmakaga. Tarĩ gũtirĩ andũ moĩ Friday gũgaikara atĩa, gũtirĩ andũ moĩ mũthenya ũngĩ gũgũikara atĩa. Rĩu nĩ igoti nĩ kũrĩ maũndũ rĩragũthiĩ tũraikara tũkĩhahũkaga. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na gũtirĩ hĩndĩ mũndũ araikara ta ataramaka. Tarĩ andũ arĩa me bũrũri-inĩ wa mabũrũri ma nanja maikaraga online-inĩ ya news, maigue ũrĩa bũrũri wao tariĩ, maigue ũrĩa bũrũri wao ũhana, maigue mĩtino ĩrĩa ĩrekĩka kuo, mathĩna marĩa marĩ kuo, motonga marĩa marĩ kuo, maũndũ ta macio. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ aya nĩ marathimĩirwo nĩ Ngai maũndũ ma kũgĩa na thayũ kũrĩa matahĩrwo, na nĩ tũgĩte naguo, tondũ thayũ-inĩ ũcio nĩguo ciarĩire mwana waku wa kahĩĩ,
na akahikaniria kuo no kihumo-ini kuri ona cioho ciekuo tondu ona waciara mwana ucio makaga iriu ndathomithia uyu mwana ni ekuona wira ndathomithia mwana uyu ni eguteithika ndathomithia mwana uyu ni certificate tuige rungu rurire kana niki ari na reithe witu ndiu kana ni turanyitanira na kana ni turatorana uguo ri Ngai akiuga ni ekumarathimira maundu macio na ni ekumahe thayu ni ariroraga migunda yao na ni arimaikaragia o nginya riria ihinda rigakinya ndiu kana ni murataukwo uhoro wa cioho iria ndirari uhoro wa cio na ndiu kana ni ureyona handu thiini wa bururi waku wa Kenya ta njira ni uri waikara utekumaka ni thirikari ni andu aitura ni maundu maria makurigiceirie ni ri waikarire utekumaka ni ri waikarire gukirite gutariwa ngutwiria kuma wiathi wa kiheano ri bururi-ini ri ni matuika maigana gukugite ni muthamaki maigana ni andu aigana tofauti mathamakite ni atia mekite magiitwo ni undu uriku undu uria uragia bururi witu wa Kenya ni utonga na ngumo na wewe na ki na ni ndina ki no matire na ruo rwa bururi matire na ruo matiendete bururi wao tariwa ndo mabũrũri ma nanja ni kuri mawatho marumu muno marumagirirwo tondu ndo cio ni mathomithitio kwenda bururi wao gutia bururi wao aya kaba mathukie mu bururi muhuko uingihe na muhuko nenehe mwathani arotuigwirira tha Danieli agikiguuririo ni Ngai na kiheo ugi ni Ngai na kiheo menyo ni Ngai na ndaregana na ataki ciothe thiini wa ritwa ria Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru ataki ya mutwe discouragement spirit yothe ni ndamirega thiini wa ritwa ria Jesu kuri nie na kuri andu othe tondu rutani uyu ni muritu ni gicunje kiria ngwiraga kina gitaririo Bwana asifiwe sana mandiko maroiga atiriri gatagati-ini ka maundu maria Danieli ahoire nimo ndirenda wandike handu woe karamu na karatathi wandike maundu maria Danieli ahoire Bwana asifiwe sana mandiko maroiga atiriri na niĩ ngicoka ngihura na kuri mwathani Ngai ngimuhoya Bwana asifiwe sana mahoya ma Danieli andika hau mahoya ma Danieli haya ngimuhoya ndihingite kuria 1 prayer fasting Bwana asifiwe sana na ngehumba tama wa ikonia kwihumba ikonia kuu ni ngugutariria tutigũikara ta hinga ithuĩ tũrĩ andũ Ngai aririkanĩte na ngefuyuga mũhu mũtwe kwĩhaka mũhu mũtwe ni uranyita maundu macio Bwana asifiwe sana o ngimuthaithaga ugacoka ugakinya uhoro wa guthaithana maya ni kuhoya prayer fasting ni kuhoya kwihumba ni mahoya kwihaka mutwe ni mahoya but ni hari na kiwango kingi kia prayer and fasting tondu ungiaga guthii na makinya mayo uria magirire ndutoboraga bara ndutoragia bara Bwana asifiwe sana na haleluya o ngimuthaithaga guthaithana Bwana asifiwe sana wandike ndio nani ndiganirwo tathikiriria uigue urugera-ini imwe uruge haha kienda wandike ndigikaira Jehova Ngai wakwa haha onyite muno haha ti witu na hau niho ngwendaga tukinye na ndiũĩ tukuhigio niki tukumenyithio niki tukurutwo niki umenye Ngai ni waku na nikio iguaga Danieli ti kurira maririre Danieli akirira muno maithori maingi na ruo rwari runene rwahanaga ta rwa gikuũ
Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ũthikĩrĩrie rwĩmbo nĩ rũtũmaga mũndũ ahingũke maũndũ. Maithori macio marĩrirwo no nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Bwana asifiwe sana. Jehova nĩ acokirie ihoya rĩa Danieli. Jehova nĩ ericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩkĩ gĩatũmĩte andũ aya matahwo? Andũ amenye nĩ manyararĩtio thĩnjĩri a Pasuri ũrĩa wetirwo Magori Misabibu. Bwana asifiwe sana. Nĩngũcokera tũgũthiĩ kahora mũndũ wothe anyite na emenye. Nĩ atahĩtwo nĩ magiĩte mũndũ gwĩtwo Pasuri ũrĩa wetirwo kĩũndũ gĩa kũguoyohia nĩ mũndũ gwĩtwo Jeremia Magori Misabibu. Ũguo ũthĩnjĩri nĩ watahĩtwo. Ũguo andũ nĩ mambĩte makambĩrĩria kũhoya ngai nyeni. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa Ngai a tene a nyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩhoya ngai nyeni. Bwana asifiwe sana. Haya, tareke tobe tusoke na thutha hanini tuiga ũhoro wa mahoya ma Danieli. Mahoya ma Danieli. Na niĩ ngĩcoka ngĩhũgũra na kũrĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngĩmũhoya ndĩhingĩte kũrĩa irio na ngehumba taama wa ikũnia. Prayer fasting. Kwĩhumba taama wa ikũnia. Kwĩhumba taama wa ikũnia. Mehakĩte mũhu mũtwe. Na ngebuyaga mũhu mũtwe. Bwana asifiwe sana. Mũhu, kwĩhaka mũhu. Nĩtũranyitanĩra. Ngwĩciria nĩ mũranyita. O ngĩmũthaithaga maũndũ maya mothe eka. Wa mbere nĩeharĩrĩria prayer and fasting. Mĩhumbĩre yake ũrĩa etariĩ mahinda marĩa egũkorwo mahoya-inĩ. Hahoire ikũnia. Mũhu akĩhurĩria mũtwe. Mũhu ũrũgamagĩrĩra kĩremba. Ũguo mohagwo, athĩnjĩri Ngai mohagwo kĩremba ithenya-inĩ rĩa mũhu. Ũngĩcoka thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa Isaia 61. Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa nĩgetha hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa mohetwo, arĩa mekorokoro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndĩmamenyithie nĩ mahingũrĩirwo. Na ndĩmamenyithie ũhoro wa mwaka wa Ngai. Na ndamamenyithia ũhoro wa mwaka wa Ngai. Ithenya-inĩ rĩa maũndũ mothe andũ nĩ mekũhumbwo kĩremba mũtwe nĩgetha makũrĩkane. Bwana asifiwe sana. Rĩu Danieli ihinda rĩa gũthaithana nĩeharĩrĩria ũhoro wa prayer and fasting. Nĩeharĩrĩria ũhoro wa kwĩhumba taama wa ikũnia. Bwana asifiwe sana. Nĩehaka mũhu mũtwe warũgamĩrĩra kĩremba. Bwana asifiwe sana. Na rĩu ningĩ nĩakinyĩrwo nĩ ihinda rĩake rĩa gũthaithana.
na nĩ Danieli wiki. Ũguo nĩ kũrĩ na meharĩrĩria marabatarania kwĩharĩrĩrio. Nĩ kũrĩ na meharĩrĩria ũrabatara wĩharĩrĩrie we. Nĩ kũrĩ na maũndũ tũrabatara kũmenya me thĩinĩ mũno ũhoro wa prayer and fasting. Na nĩ ũmenye we wĩbange. Tondũ twamĩanĩrĩra nĩ thataga. Na nĩ ũgwĩtĩkania nani. Ona nĩ yũmaga mũno. Nĩ yũmaga mũno. Na ndiũ nĩ hahakinyire. Gũgĩtuĩka nĩ tũrĩtangathaga prayer and fasting citũ. Nĩ wega gũkĩmenyithia andũ mũgakĩmenya mwĩ mahoya-inĩ. But nĩ wega kũhitha. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũguo rĩ, rĩrĩa twatangatha itũ ithuothe rĩ, kĩi tũgĩkorwo twĩ mahoya-inĩ. No rĩ, ambata kĩrĩma wĩ wiki. Thaitha Ngai wĩ wiki. Wihe mĩthenya ya kũhoya wĩ wiki. Ĩtĩkĩra kwĩhumba nguo cia mathaithana wĩ wiki. Ĩtĩkĩra kwĩhaka nguo cia kwĩnyerekia, ũminaga kwĩnyerekia wĩ wiki. Na utue matua ma gũthaithana wĩ wiki. Bwana asifiwe sana. Jika nĩ tũranyitana ari na ithe witũ. Haya, Danieli rĩ, ambĩrĩria kũhoya rĩ. Ambĩrĩirie atĩa? Step number 1. Mwathani arogocwo. Agĩkaĩra Jehova, gũkaĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Nowe Jehova. Ndenda gũgũtwara kahora. Step number 2. Gũkaĩra Ngai nĩ kuuga atĩa? Mwathani, tareke ngũrute tũtue rĩu nĩ kũhoya tũrahoya. Mwathani, nĩ ndaingĩra thĩinĩ wa studio ĩno. Niwe ndakaĩra ũndongorie. Ndamĩtheria kona ciothe, ndatheria indo iria ciothe irĩ kuo, ndatheria kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo, nigetha hinya na presence yaku yonekane. Nigetha ũtorania waku wonekane. Na nigetha ciugo iria ngũkwĩra Ngai ũthikĩrĩrie. Step 2. Bwana asifiwe sana. Nĩ kumbũra mawĩhia kana kuhera mawĩhia na mawaganu maku. Repentance. Bwana asifiwe sana. Kuhera. Niĩ rĩ, njĩtagwo John Gĩthirĩ. Ndaciarĩtwo nĩ mũthuri wetagwo Edward Nding'ũri Mũchai. Na mũtumia wetagwo Rahab Waithĩra Nding'ũri. Maciarĩtwo nĩ rĩrĩ, nĩ mũthuri wetagwo Justus Mũchai Kĩnoro. Baba, mami itũ aciarĩtwo nĩ mũndũ wetagwo iguketagwo atĩa no mũndirikanie. Tagwo Mũigai we. Rĩu rĩngĩ rĩa Gĩthũngũ niĩ ndiraririkana rĩa guka witũ. Ũkambĩrĩria kũhera mawĩhia na mawaganu. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Jehova Ngai wakwa ngĩmumbũragĩra mehia maitũ. Ũkĩmumbũragĩra mehia. Kumbũra. Kumbũra rĩ, haha ũnyite rĩ, ti ũndũ ũmwe na kũhera. Ngai, niĩ rĩ, ndaciarĩtwo nĩ aciari aganu. Baba ndarĩ na mũtumia ũmwe kana erĩ arĩ na ingĩ. Mami witũ ndarĩ na mũndũ ũmwe kana erĩ na arĩ na ingĩ. Guka witũ taguo, cũcũ witũ taguo, nĩ manjiarĩirwo mehia-inĩ. Na kũrĩa njiarĩirwo rĩ, bũrũri nĩ mũnyite mĩgwate ya ũkombo. Bũrũri ndũrĩ ũrohoro. Bwana asifiwe sana. Kwĩ magongona matagararĩirwo ithuĩ tũtoĩ. Na rĩu tũrorete gũkinya 4th generation thĩinĩ wa bũrũri.
fifth generation nigetha kuohoro kuonekane. Fourth generation irari ya uhuru. Mawaganu maya maithe maitũ no matukomeire. Mawaganu maya magu kana cũcũ nĩ mangomeire. Danieli akiumbura. Bwana asifiwe sana. Na kĩra Ngai ithuĩ ũrona haha nĩ kwĩhia twĩhĩtie na tũkamaramara. Ona to ũguo tu Ngai nĩ tũkũremete nĩ kumbũra aroimbũra. To ũguo tu Mwathani nĩ tũkũremete Ngai. Nĩ tunĩte njĩra-inĩ ciaku. Ithenya-inĩ rĩa kũrũgama kiugo-inĩ gĩaku tũracoka kũrĩa tuoimire. Danieli akĩhũgũra. Haha nĩho tũthomire. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ngĩcoka ngĩhũgũra na kũrĩ Mwathani Ngai. Ithuĩ handũ ha twĩhũgũrĩra kũrĩ Mwathani Ngai tũrehũgũra kũrĩ maũndũ ma ũndũire. Tondũ nĩmo maratũgucia magatũcokia na thutha. Na nĩmo maroneka tarĩ mo me fashion. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ngiuma na kĩũndũ kĩa ũndũire ũguo, kĩũndũ wewĩkani ũguo wĩhumbĩte kĩũndũire ũkũgĩa na subscribers aingĩ mũno. Na andũ tigũkorwo makoretwo me desperate. Andũ nĩ kũremera maremeire Ngai. Andũ nĩ kwagarara magararĩte uge wa Ngai. Tukahenio nĩ mũndũ atĩ andũ nĩ desperate nĩkĩo mathiĩ maũndũ-inĩ macio. No. We wĩ desperate. Atĩ andũ nĩ depressed. Ũrarutĩra andũ ira nĩkĩ? Danieli arũgamirie wiki. Danieli athaithanĩrie wiki. Haya, woimbũra-rĩ, mahĩtia maku-rĩ, warĩkia kumbũra mahĩtia na mawaganu maku. Haya, ngĩmumbũragĩra mehia maitũ, ngiuga ũũ, Mwathani, we Ngai ũrĩa mũnene na mwĩtigĩre mũno, o we ũhingagia kĩrĩkanĩro gĩaku na gũtuga arĩa mũteaine nao, arĩa maiguaga maathani maku. No kũrĩ andũ aigua Ngai. Nĩ kwĩhia twĩhĩtie haha nĩ ikaya-inĩ, haha nĩ gũkaya ũrakaya. Nĩ Ngai ũrakaĩra. Nĩ Ngai ũreta. Mwathani arogocwo. Ũgakĩmwĩra nĩ twĩhĩtie, rĩu gũkũ nĩkuo kumbũra. Nĩ twĩhĩtie, tũkamaramara, ona tũkagana. Nĩ twanyitanĩra. Nĩ twĩhĩtie, tũkamaramara, ona tũkagana. Nĩ twĩhĩtie, nĩ kwĩhia twĩhĩtie, nĩ kwĩhia twĩhĩtie, tũkamaramara, ona tũkagana. Ningĩ nĩ tũkũremete. Bwana asifiwe sana. Na tũkarega kũigua ũtaarani waku ona matuĩro maku. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Kamũranĩ ga 6, ona ningĩ tũtigana kũigua anabii aku arĩa magũtungatagĩra. Ti othe arĩa matungatagĩra Ngai, arĩa matekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai, arĩa mambararagia Ngai wa igũrũ. Na mwĩtĩo nĩ ũkũnina, nĩ ũgũtũnina hunjia no niĩ ndirĩ ho. Mwĩtĩo nĩ ũkũnina anabii. Mwĩtĩo nĩ ũkũnina andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Aku arĩa magũtungatagĩra, o acio maragia makĩgwetaga rĩtwa rĩaku, makĩarĩria athamaki aitũ na anene aitũ na maithe maitũ. No igua nginya maithe nĩ magwetwo, ona andũ othe a bũrũri witũ. Amen. Nginya hau twakinya-rĩ, ũtaũkĩtwo atĩa nginya hau rĩ twakinya? Tũngĩka mathabu ma mĩaka kuma bũrũri wa ũhoro-rĩ, na ũrĩa wĩyathi wonekire na ũrĩa tũkĩte-rĩ, na thamaki arĩa mokĩte-rĩ, harĩ kĩndũ ũrona hau-ĩ? Harĩ ũndũ ũrataũkwo hau-ĩ? Nĩ ũthamaki ũrĩkũ ũtarĩ wakorwo na mbu? Nĩ ũthamaki ũrĩkũ ũtarĩ wakorwo na kugĩrĩria? Nĩ ũthamaki ũrĩkũ ũtarĩ waremera kanitha kana thĩnjĩri Ngai? Nĩ ũthamaki ũrĩkũ ũtarĩ wakararania?
nĩ ũthamaki ũrĩkũ ũrĩ wakira ũkoiga rĩu nĩ gũcoka magomano-inĩ ma njĩra? Maithe maya maitũ nĩ maitire thakame na tũtiaherire, nĩ harĩ? Maithe maya maitũ nĩ moraganira na tũtiaherire? Maithe maya maitũ nĩ matunyanire ithaka na tũtiaherire? Na nĩ wamenya kĩndũ gĩa kũiya ũbatiĩ gũcokia. Mwathani arotũiguĩrĩra, no gũkinya hau tũtingĩkinya. Kũrĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, no kũrĩ Ngai no gũkinya. Bwana asifiwe sana. Danieli akĩra Ngai nĩ kwĩhia twĩhĩtie ithuĩ, tũkamaramara ona tũkagana. Ningĩ nĩ tũkũremete na tũkarega kũigua ũtarani waku ona matuĩro maku. Amen. Bwana asifiwe sana. Ona ningĩ tũtigana kũigua anabii aku arĩa magũtungatagĩra, o acio maragia makĩgwetaga rĩtwa rĩaku, makĩarĩria athamaki aitũ, anene aitũ na maithe maitũ, ona andũ othe a bũrũri witũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Mũndũ wothe ndagaturwo nĩ gwĩciria haha, tondũ we nĩwe Danieli wa mũthenya wa ũmũthĩ. We nĩwe Danieli wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. We nĩwe ũgũtuĩria kĩrĩra, wĩtuĩrĩrie kĩrĩra, ndũkende gũtuĩrĩrio kĩrĩra nĩ mũndũ. Na wetuĩrĩria kĩrĩra wĩone, wĩmenye na wĩtaũkwo. Na wemenya na wetaũkwo, no gwĩthagathaga ũgwĩthagathaga kũrũgama ithenya-inĩ, mwanya-inĩ, nĩ tondũ wa bũrũri, nĩ tondũ wa ũtũũro waku, na wĩtĩkĩre atĩrĩrĩ wĩ ngombo njohore ũgĩciria. No thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho tũrĩ ohe. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ tũrĩ ohe. Ona nĩ tha cia Ngai gũkorwo wĩna kairĩtu kau gaku, gũkorwo wĩna mwanake ũcio waku, gũkorwo wĩna kamũgũnda gaku, nĩ tha cia Ngai, tondũ Ngai oigĩte nĩ arĩthiaga kũrora andũ acio. Bwana asifiwe sana. Nĩ arĩthiaga kũmarora, nĩ arĩmaikaragia, nĩ arĩmamenyagĩrĩra. Haleluya. No ũyũ ti ũrutani wa kũbinganwo naguo, no nga mũndũ mũritu. Ũyũ nĩ ũrutani wa gũthikĩrĩria, ũigue ruo nĩ tondũ wa rũciaro rũrĩa rũroka na rũrĩa rũrĩ kuo. Tondũ nĩ kũrĩ andũ angĩ mendaga gũtua atĩrĩrĩ atĩ nĩ megũkũruta rĩu kabuti. Niĩ tũtiraruta na kabuti nawe. Ai, ngorire akiuga ndathoma kiugo kĩngĩ kĩa gũthakĩrĩa mũtweka. Nĩ thĩna waku, shida yako. Ona mũndũ ũyũ gwĩtwo Hanania mũrũ wa Zuru agũthirengerania mũtwe kũ. No mũico arigĩrĩirie kaburi. Na tũgĩciraga maũndũ ma kĩroho, twenjere kĩhumo nginya na kĩa bũrũri witũ, twenjere nginya ihumo citũ, tũtarĩrie Ngai, tũmwĩre ũrĩa tũrenda, tondũ ihinda rĩa kuohorerwo ciana citũ nĩ ikinyu. Ihinda ritũ rĩa kuohorwo nĩ ikinyu. No tũremwo nĩ gũkinya harĩa twĩriragĩria. No ũma ciana citũ nĩ igũkinya. Tũcũcũ twitũ nĩ tũgũkinya, tondũ kwĩna Keneni. Bwana asifiwe sana. Itanjĩra atĩrĩrĩ, na mũnjokerie wega, nũ tangĩenda gũtuo nĩ mũriũ kana mwarĩ. Wonage gacũcũ gaku atĩ nĩ wamenya niĩ nĩ ndĩgĩciarĩtwo. Niĩ nĩ ndĩraciarirwo, ndathi kwĩona. Gĩkeno kĩu gĩkoragwo thĩinĩ wa atumia, gĩkoragwo thĩinĩ nginya na wa athuri. Bwana asifiwe sana. Ng'aragu ĩhaga ĩkiumwo, na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe rekei twĩtĩkĩre nĩ kwĩhia twĩhĩtie na tũgakararia Ngai, na twĩtĩkĩre tũrĩ o anyitane gwate. Ũngĩrora history ya bũrũri wega,
norore thamaki aria mathamakite gutiri thamaki utagiginyanitwo naguo na korwo uthinjiri ni warahukire umenye thina tirai eno thina ni thakame ria itikire tiri-ini ni kuri andu moragirwo ni kuri andu maitire thakame yo no irania athinjiri Ngai ni Hanania wa Asuru. Jeremia ndendaga kuiguika Kenya tondu mekuo aria Ngai athurite. Mundu ngiruta igongona ria Ngai ritikirike ni Ngai. Ni ihinda ria guthaithana ariu na aria ithe witu, na ni ihinda ria kuhoya ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, tukiririkania Ngai uria Danieli aramuririkania. Take tucokere ringi Danieli 9 kamuraini ga keri tuke tuthomete uguo nigetha unyite. Na wakorwo ndurataũkwo unjire ndirataũkwo bishop, tondu kuri andu matanyitaga na ngia ya mbere na nduri ndungika na andu acio ni aitu, no nginya matwarithie kahora. Ndakurire he mwiritu twekaga driving nake na ngikinya ri nie ngika ri ndakurire kite mieri 9 na ni driving ndanyita gondo oya gukuguru agakinyithio na wandu acio manyita undu matieheraga hau. Arore metagwo Sirurana manginyita undu matithengaga hau. Bwana asifiwe sana. Ari muritu netagwo Wanjiru kai ari wanyu Wanjiru ajahe kai mwiritu ciere wanyu ari wa Hakanunga handu hetagwo Mungai Cengesha. Oya gukuru agakinyithio breki agakinyithio nginya na ndanoga ni kuriha oyete dutai tuna kana ni miaka 3 nginya ngamenya ngari tondire kosi igedekire nayo no muthi ni ndereba munene muno. Bwana asifiwe sana. Na kiundu cianyitire niguo arumithie. Uguo ni kuri andu matanyitaga narua, kuri andu matataukaga narua, na ni kuri andu maiguaga uhoro ni Jesu oigire gutuguku ukoimira gutuguku kungi. Riu ni maraigua na makanyita magathie mathiete uhoro gathiete. Etagwo Wanjiru na ndarora capital tena ya W gona tare Wanjiru ucio no Ngai witu no mwega. Reke tugekenagira ni tondu wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Uhoro ria muritu na withiini muno nduheanagwo na ndumenyithanagio, tutithomithagio na tutithomithanagia tondu tuonaga ta tugukos chaos. Na icio nicio Jeremia tetigagira. Jeremia ari mubara, ona Danieli ari mubara. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie na Ngai witu ni ekuhotana. Laini yake ritareke gucokerera ringi nigetha uthii ukiguaga kahora na nigetha hari utekuigua ri urie tondu ndina assignment ndirenda gukuhe. Na ni hakuhi wiki na ndugwika ate kuma muthiro cine nginya hwaini na no kuigua ndo hamakijuria cire irigire tukambiriria ri niwe ukuibangira ni ndigo kubangira no twambiririe ubangaga mahoya mandu kirinde ukahoya ukamera turambiriria Thursday thinacera no twambiririe Tuesday mbere ni ngorwo ndi mbere ya andu aria angi niguo matwiraga no nyambiririe Thursday no engi karibu head of freedom tedonire andu mutaukire na munyitire ti undu umwe ni wega kuhe mundu freedom ugethurira muthenya waku na ndugatwire ni wambata kirima ndugatwire ni urathaithana ni tondu wa mandiko maya ndugatwire ni wataukwo ni kiugo kiu
na wamenya uhoro wa meharĩrĩria ma mahoya ndũgatithio kĩnjĩra asa menyithia Ngai waku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, o mwaka wa mbere wa gũthamaka kũu gwake rĩ, nĩguo niĩ Danieli ndonire mabuku-inĩ ũhoro ũrĩa Jehova amenyithirie Jeremia ũrĩa mũnabii ũhoro waguo, wa ũrĩa mĩaka ĩigana ĩrĩa Jerusalemu rĩgaikara rĩrĩrie nange, na nĩ mĩaka 70. Bwana asifiwe sana. Nĩ mĩaka 70. Na niĩ ngĩcoka ngĩhũra na kũrĩ Mwathani Ngai, ngĩmũhoya ndĩhingĩte kũrĩ irio, na ngehumba taama wa ikũnia, na ngebuyuga mũhu mũtwe o ngĩmũthaithaga. Nĩ tũratwarana laini ya 4. Ngĩgĩkaĩra Jehova Ngai wakwa, ngĩmumbũragĩra mehia maitũ, ngiuga ũũ, Mwathani, we Ngai ũrĩa mũnene na mwĩtigĩre mũno, owe ũhingagia kĩrĩkanĩro gĩaku na ũgatuga arĩa mũtĩĩaine nao, o arĩa maiguaga maathani maku. Danieli no tũtwaranĩte nake ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwĩhia twĩhĩtie, tũkamaramara ona tũkagana. Ngai njiguĩrĩra tha, tondũ nĩ kwĩhia njĩhĩtie, ngagana, ngamaramara na ngakũremera Ngai. Njohera mawĩhia na mawaganu makwa, ohera athuri aya mawĩhia na mawaganu mao, na atumia na anake na airĩtu. Ngai tũiguĩrĩre tha, nĩ twĩhĩtie Ngai. Moko ma maitũ nĩ moraganĩte, moko ma maitũ nĩ maitĩte thakame, moko ma maitũ nĩ magerete ngero. Tũrekere Ngai, nĩ tunĩte maathani maku 10. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwĩhia twĩhĩtie, tũkamaramara ona tũkagana. Ningĩ nĩ tũkũremete na tũkarega kũigua ũtarani waku ona matuĩro maku. He mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ haha hĩndĩ ũrĩa gũthiaga na mbere ndarora message, Bishop, nĩ hĩndĩ ngũtaũkĩtwo makĩria ma ũrĩa ndeciragia, tondũ watwĩrire nĩ tũgũthoma ũhoro wa mĩaka 70 na woigire ũguo ta kũhĩtũkĩra. Nĩ hĩndĩ ndanyita na ndahoya Ngai andeithie. Anjĩra waragia rĩngĩ to tarenda, harĩa he point nditũ mũno rĩ, waragia ũguo ũthengete. Ndingĩhota gũcenjia mũheanĩre wa ũhoro, na ũhoro harĩa wagĩrĩire rĩ na harĩa matĩire rĩ, nĩ gũkoragwo na wĩkindĩru na kũhorera, tondũ ndikenda kũũrio, tondũ ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai. Ũyũ nĩ uge wa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. No ũyũ rĩ nĩ wĩra ũrĩa niĩ hetwo. Ũguo ti kwaria njaragia ũguo ta itarenda. No ti mũndũ ũkĩrĩ na mbara. Bwana asifiwe sana. Waragia ũguo, wĩigire nĩ kwaria ũhoro wa mĩaka 70, no kiuga nĩ ũgũkinyĩrĩria mũno ũhoro wa Jeremia, no kiuga Jeremia harĩa yakinya andũ nĩ mekũbatara mokĩre mathikĩrĩrie, na ngiuga yahota gũgũteithia. Nĩ wandirikania maũndũ macio mothe haha, yahota gũgũteithia na ĩteithie bũrũri na ĩteithie ndungata cia Ngai. Mũndũ wa kwenda kũigua nĩ aigue. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩ angĩkorwo rĩngĩ nĩ mũheanĩre wa ũhoro nĩ wagaga gũkinyĩra ũrĩa ũrenda, thikagĩrĩria rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Ndũngĩaga kũnyita narĩ chorus, ona ũngĩaga kũnyita kĩbungo rĩ, ndũngĩaga kũnyita narĩ chorus. Bwana asifiwe sana. Na chorus ikĩrĩ hũthũ. Ingĩaria ũndũ ũyũ ngĩrĩraga maithori rĩ, haha ngĩihũra andũ. Mũhunjia ũcio ti mũrĩri, ndakwĩra ĩyo nĩ ndungata ya Ngai biũ. Jeremia bũrũri wĩ na thĩna, kĩeha maithori.
he maithori ma Ngai na he maithori ma mundu ma gwetha mbeca. He maithori ma Ngai ni tondu wa ruo na kihana maithori. No he maithori ma mundu kwenda kuguciriria. Kwaje sai mutumia onete tai ni muderi tuone ngirira agikara hau no undu ucio urariria mutheri undu ucio urariria dadi ni undu very very serious. Helu bodi la mwirira ni tukurutana inyui na ni ngurucokera ringi hitho ici ciothe mwaithane ndacio ndaina atia nani tari kwaria ndiraria ndathi ofki ta Pastor Dani witu. Pastor Dani mwathani arogocwo. Hitho ici ciothe mwaithano ndaciona ona ndundu icio mwathie no ndaimenya akorwo ni hau gini ndio mbere niginyukitie njerekeire matu-ini tigo imwarie aria ndeto na tunua inyue mwaragia ndeto na mutigwika mukiario theru mwaragia na tunua mukiario thigu mwaragia tangano. Bwana asifiwe sana. Rekei Ngai witu atuhe uwi na umenyo na utauku. Na ni wega guthikiriria na kunyita gukira guthikiriria na kwaga kunyita undu. Na nikio ndakwirire haria twakinya oya karamu na ibuku riaku andike tondu kwenda udutithia wira mu tondu kuri maundu ngwaria na no njage time ya kumacokera ringi tondu wa maundu maria me mbere. Mutumio murathekirie ira tutunganite Kiambu town. Hau uguo ndugamite andu turaguka na Josephine na Mr. Mwaura. Josephine Majoya Ngai akurathime. Mutumia arokaraja we ni bishop we ni bishop githire. Ndiramwira mwathani arogocwo muno. Niĩ mutumia ndona kĩnguhĩrĩria na ndĩracoka na thutha. Ndĩracoka na thutha. So jareme hau nĩ makĩnjũĩ mũtungatĩri iki. Mutumia akanguhĩrĩria gacoka na thutha. Alafu nĩ mũraihu hanini kũngĩra na kĩndũ nuthu inji. Karibatirĩ areciria atĩrĩ aje ni niki ngwendaga kurora kana hari undu ingiona thiini waku ngona kidora ajira we ni bishop githire na mai niwe ini tondu na notuma nawe na no muthikima gucokerwo umuthi mandi nduingiraga no ni thikagiria nginya gucokera ngwenda kurora kana hari undu nguona extra thiini waku thiini wa mutoini waku to maundu maria waragia ri ndakurora haha ri na haria waragiria ri ni ta mutwe ukaga ugacenjanio waigi ndiwi dinamenya kiria gituma nyende kuona undu ungi extra. Ndiramwira undu ucio urenda kuona ni ndirakunyita maitu no tini ni Roho Mutheru. Naraguhagiriria biu aja ngwendaga kuona undu ucio no ndarikia kumenya ndungioneka to ni Roho Mutheru na ndarari na uru na ndarari na mbara. Ndiramwira ni hari mutumia wakorire Jesu Kristo akimwira gukena Jesu serious na kurutana ne serious muno utungata-ini wa ithe Ngai nake mutumia thire kwaria uhoro wa nyondo hau we muthuri gukena na kurathimwo ri ni nyondo iria wongire na matima semina ya kapo
Bwana asifiwe sana. Ake Jesu akimwira ukena na kurathimwo ri ni aria maiguaga uhoro wa Ngai na makaugwatiria. Mutumia ucio aragira Ngai akurathime. Na korwo ni ndoyo uria njui miaka 40 mithiru tondu ndina miaka 52. Ndamwa nduri mucerere. Ni hindi wira urambiriria na ni hindi wira uragayo. Wambiriria kuga korwo ni woi na ni umenyete. Uguru ni wiharirie na wikire turatutwara fa. Turatututu twaku ni turaihu tunyihanyihie ndira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ari na rinde witu. Ngikwira uhoro uyu ni ngwaria. Uhoro uyu ni ngumuhe na ndiryo ndungumuhithirira. Uria roho wa Ngai akundeithia. No, nawe ndukandutithie wira muru. Oya karamu na ibuku ukandika. Ni tondu wa rucio uira wa maundu. Onawe ukirutana, onawe ugithomithania na ndukanetue mugi. Ona ni ndikanetue mugi. Tondu thamaki wa Ngai ni wa kwenyihia. Uthamaki wa Ngai ni wa kwenyihaniria mundu na uria ungi. Danieli akimenya ni ihinda ria kuohorithia Jerusalemu. No mbere ya ohorithĩtie Jerusalemu arabatara kwamba kwirega. Arabatara kwamba kwimenya. Arabatara gwithagathaga. Kwiharĩrĩria na nginya na mihumbire nĩranditamaini. Bwana asifiwe sana. Niwaigua oire tama wa ikonia. Akiririra Jerusalemu. Agithaithanirira Jerusalemu wiki. Agithaitha Ngai wa iguru. Akihoya Ngai uiguaga. Akiambararia Ngai uthikagiriria. Na agitaukwo ni maundu mothe tondu amarutire thiini wa ibuku-ini ria Jeremia. Agitaukwo ni uge wothe, agitaukwo ni athamaki othe, agitaukwo ni athinjiri Ngai othe ona aria maherithagia Jerusalemu mundu gwitwo Jeremia. Othe matahaniirio hamwe na ithanduku ria Ngai. Danieli akĩigua ruo, Danieli akĩigua thina, no akimenya ni ihinda ria Babuloni kuohorwo, ni ihinda ria andu a Ngai kuohorwo, ni ihinda ria Jerusalemu kuohorwo. Bwana asifiwe sana. Na tarekei ndimwire nitugaga maundu na kanua, no ngoro cie kuraihu muno. Kaba gutiga kwaria, kaba gutiga kuga. Ciĩko ciitũ itiraringana na mĩario. Ciĩko ciitũ itiraringana na ũrĩa tũroiga. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ a ithe witũ, rekei tũtige kũhũthia maũndũ. Mũtumia ũcio nĩarandutire ũndũ na mũthuri ũcio wanyandĩkĩra message haha akĩnjĩra waragia ũndũ ũcio horeire tarĩ ũndũ o ũguo, no ũgĩkinya matũ-inĩ ma andũ ũkoragwo ũkĩrara kando. Ũgĩkinya maitho-inĩ ma andũ mũndũ aroraga akona na nĩ manegu. Waragia o ũguo to ũguo. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai kũrĩ njĩra ĩrĩa okagĩra andũ ake nayo. Mũgambo wa Ngai kũrĩ njĩra ĩrĩa ũkinyagĩra andũ ake nayo, tondu ni mũgambo wa Ngai. Ngai andeheire kĩoneki gĩa atĩ nyũmba nĩ hinge na ĩna kũburi. Na ndathiĩ kũhingũrĩra andũ nyũmba maingĩre. Ndahingũra kũburi ya mbere ĩgacenjia kahinga ĩngĩ. Ndera Ngai, nderwo ndũgakue ngoro,
ni ukuhingura, itafunguka na watu wataingia. Bwana asifiwe sana. Na ti andũ othe mekũingĩra. Nguonagio raini-inĩ ũrĩa etagwo ng'ania, ũcio nĩ wa kũu thĩinĩ, ũrĩa etagwo ng'ania ũcio, nginya ndamaka. Angĩ ngũrehagĩrwo nginya mehumbĩte buibui, no ũkamamenya ũcio nĩ ekũingĩra, ũcio nĩ ekũingĩra, ũcio nĩ wa gũkũgia, ekuga ũkagũthambia nyũmba na nyũmba ndĩrĩ na gĩko. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Safi nĩ ũhotani wa mahoya. Nyũmba nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Na tondũ ihinda nĩ ikinyu ariũ na ithe witũ, ĩtarĩ thaa cigana, nĩ thaa yakwa ĩrathiĩ ũru kana? Na tondũ Ngai witũ nĩ Ngai, ariũ na ithe witũ, rekei ndĩmwĩre mamwe ma marĩa Roho wa Ngai aharĩrĩirie na marĩa mũkũigua rĩ, nawe ũkandĩka handũ ndũkariganĩrwo ĩ, nĩ ũkamaria rũciũ wĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa Ngai egũkwĩhokera gĩa Theophilus Church wĩ kũrĩa ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ, mũtikariganĩrwo nĩ kwĩhokeka na indo cia Ngai nigetha hote kũrĩha bills iria ndĩhaga. Tuonane hwaĩ-inĩ. Wanyu na Ngai, uwe ugagĩre na
Theophilas TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. O gatano ka mbere ka o mweri wi munene Ngai niguo baba wi mutheru Ngai niguo Ngai ni utukirireirie mawihia na mawagano niguo mwathani ni ungiri guturaga ni ungiri gututua tume kanua-ini gaku ni ungiri gutwerekera na marakara maku. Thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, thengio nĩ tondũ wa kirĩrĩria waku. Ithuothe tũtongoretio nĩ Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel wa Kuria, tũcemanagia kanitha-inĩ witũ wa Theophilas Church Njatha-inĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri namo monthly prayers. Mũthenya wa ũmũthĩ mathĩna makwa mothe Saitani aigue na ndaimono ciake atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kuma gũkũ ndĩ mũrathime na ndiĩtigithĩria kuga ndĩ muohore na ndĩ mũrathime. Ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ. Tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru tũkarika thĩinĩ wa mathaithana tukahoya twĩtĩkĩtie na mana Roho. Ngai mwene hinya wothe, oya mĩĩrĩ ĩno mĩtherie rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩkumuthe rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩeherie waganu, weherie thahu, weherie maroho moru, tũiguĩre tha. Ndagũtĩĩa mũno, we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, mekorakora matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩgetha tũthomagie ũhoro wa ũmũthĩ tũkaigua jaji wa ma wateteire Paul na Sila, gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera, matiarĩ na lawyer, gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie, gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao, metereirie ũrĩa kũngĩtuo, ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria, Ngai witũ ũgĩtua cira. Ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai. Tukagoca na makiria tukeruta kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Githiri na njĩra ya maandĩko matheru ma Ngai. Ngai arogũcenjeria mũiguĩre wa maũndũ, Ngai arotũma matũ maku maigue maũndũ mega, ona maiguĩte maũndũ me magigi, Ngai arotwĩka wa kũmagarũra. Ndungata cia Ngai Paulo na Sila maingĩrire korokoro makĩina rwĩmbo tondũ marĩ na thayũ, mĩnyororo ĩkĩgathũka, macegera magĩtuĩka makĩohorwo nĩ thayũ, onawe mĩnyororo ĩrotuĩkanga. Na nĩkĩo tũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tarĩki 5 mweri wa 4 thĩinĩ wa mahoya ma monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilas Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ithuĩ tũtikũhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma, na inyuĩ mũtikũhingithio ũrathi ũrĩa ũrahinga. Oroho nĩtũgakorwo na gĩkeno tũkĩgenerwo nĩ Bishop Patrick Mũngai Maraĩ na ũrĩa nĩwe baba wa kĩroho wa Archbishop na Bishop Rachel wa Kuria. Theophilas Church Njatha-inĩ Egomongo Marũrũi along Northern Bypass. Nĩtũcemanie kuo.